Rĩu nĩ ngũriganagĩrwo nĩgetha yaciara rĩ, ndĩkarĩe nĩ thigira. Ĩtagwo thigira. Nĩ ndiũ kĩa gĩtũmaga kiugo kĩu kĩnjũre. Twamĩikaragia nĩkĩ? Nĩgetha ndĩkarĩe thigira. Tondũ Tondũ yarĩa thigira, ng'ombe ĩyo ndĩkuma iria. O ndĩkumia iria. Nĩkĩo twamĩikaragia. Nĩkĩo twamĩikaragia. Is it true scientifically? Kana biologically? Actually, Mũgĩkũyũ nĩwe warĩ mwarimũ wa mbere. Maũndũ marĩa maingĩ augaga marĩ mama. Koguo ũguo nĩguo kwarĩ. Rĩu thĩna wokaga rĩrĩ, ũgũithie thigira thinacara na yanjirie ruo thaa 2 cia ũtukũ, ũgũikara hau na tawa. Mũndũ aikaraga hau. Na rũhiũ rwa njora. Warehagĩrwo cai na mbirika ĩrĩa ya ibati, ũgaikara hau ĩ, wacoka gwakorwo nĩ mũthenya wa thukuru mũthenya ũyũ ũngĩ. Gũtirĩ mũndũ ũrenda gũtambũra atĩ ũrairie kĩ? Ĩĩ, ũrairie ng'ombe. Ũrairie Ũcio ũcio nĩ wĩra waku. Ũrairie ng'ombe. Ũragia ũratigwo mũciĩ ũgĩka atĩa na arĩa angĩ mathire cukuru. Nĩ twamĩheaga rĩrĩ, nĩ ciaheagwo he ndũ na mũno nĩ ĩikagĩrio mbembe nĩgetha ĩgerie kũrekia thigira na ihenya. Na ihenya. Ĩĩ, hena indo yaheagwo nĩgetha ĩgerie no gũtatha nĩ ta gũthaithwo at least nĩgetha ĩkĩohore andũ magakome. Haya, gacaũ gacoke nako ĩ, gaciarwo rĩ, gatirahota gwĩka atĩa? Ĩĩ. Mwaka mũkongithie na mũnyonyi. Gatirĩ na hinya. Actually ũrĩa gwathiaga rĩ, gacaũ nako rĩ, Karũgame. Nginya kũrũgama kwarĩ o wĩra. No nĩ gacoka kageni hinya, no rĩu kuonga nĩ wĩra. Ĩĩ, no nginya rĩu he hĩndĩ kaheagwo iria na mũnyonyi. Mwarĩ ta gate iria rĩu rĩa rita rĩa mbere. Gĩthana. Gĩthana. Ĩĩ, na kũrĩ andũ marĩaga kĩna gĩthana kĩu. He nĩ kĩa andũ kĩanyua, he andũ manyuaga. Nĩ kũnyua kana nĩ kũrĩa tondũ gĩtiacamũkaga. Nĩ ona andũ rĩmwe ona andũ nĩ marĩaga indo nyingĩ. Atĩ aigua kĩrĩa mawĩtĩkio. Atĩ mũndũ wa gũthuguma ũtukũ eragwo acũne gĩthana. Atĩ acũne. Rĩu kũrĩ andũ makĩrĩaga na gĩciko tondũ okay, no andũ nĩ tofauti. Kũrĩ andũ mata ta niĩ ndingĩagĩkuhĩrĩirie iria rĩtarĩ rĩrathera. No nĩ kũrĩ andũ moigaga nĩkĩo atĩ very nutritious. Nona atĩ gacaũ No rĩrĩ, gaciarwo kaheo. Okay, kwanja ũngĩringithania na rĩu tũkũrehe kwĩ mũndũ ona iria rĩa mũciari rĩa mbere he kĩndũ rĩtagwo njĩka rĩtagwo colostrum, ndiũĩ, no menye kwanja kiumia gĩkĩ nĩ breastfeeding week. Iria rĩa mbere Nĩ rĩega mũno. rĩa mũciari Nĩ rĩega nĩ mũno rĩkorwo he rĩ mwana. rĩega. No rĩmwe rĩu rĩrutĩte maĩ, rĩu rĩa yellow ĩyo rĩ, Ĩni. rĩu nĩrĩo rĩega. No ta rĩu tũkugaga, ũkugĩte tondũ ta rĩu rĩ, reke twehere kũu. Rĩu niĩ ndĩragerete, rĩu ndĩraroraga andũ aingĩ na ngwĩciria andũ othe ma experienceaga maũndũ mau, na andũ aingĩ nĩ millennials nĩguo maraiga atĩrĩrĩ, Gen Z matingĩ understand nĩ tũrarĩte nja ũtukũ twetereire ng'ombe. Actually millennials nĩo A lot. nĩ tao mararĩkia rĩrĩ generation kĩa ma hardship marĩa marĩ. Ĩĩ, marĩ ho. Rĩu aya anake aya gũtirĩ ũndũ moĩ, no kũ no ga selfie. Matetereire ng'ombe gũthiĩ. Ona matiũĩ icio nĩ ndũ nginya aya ta rĩu ũngĩmoria thigira nĩ kĩ ndoĩ. Ngũraiga atĩ ng'ombe nĩ meciragia nĩ ũrĩte, kumbe ingĩrire kiumbu kĩa brother yake, ĩkĩmamĩethe gĩcagi kĩgima nginya makĩhũra riboti gwa cibũ. Atĩrĩrĩ, niĩ he ĩmwe itũ yorĩte na thikũ no ndiũĩ kana nĩ kũ, niĩ ndiũĩ, no acokire kĩoneka gau kahũa-inĩ, no mbu ĩrĩa cũcũ athandire ndakĩithaithaga ũguo. Oh, Jesu maraiga atĩ twaikaraga nĩgetha ngui itikarĩe ng'ombe ĩkĩrĩa thigira nyumba ndũi na hang. Nĩ harĩ na fact ĩyo tondũ ngui nĩ igũka itũme no igĩcuhe na thugu na thigira ũgĩtuĩke nona rĩu nĩ ũkũgĩa na maũndũ macio, no ningĩ mũno rĩ nĩ kwarĩ ũhoro wĩgiĩ ng'ombe ndĩkarĩe thigira, nayo nĩyo yarĩ gĩtũmi kĩnene, by the way. Nĩ tondũ nĩ twarĩ na wĩtĩkio ũcio na nĩ kwarĩ na ndiũĩ kana nĩ wĩtĩkio atĩ ona thaa ici, by the way, ng'ombe nĩ ĩikaragio ĩkarekia thigira, thigira ũcio ũgateo ng'ombe ndĩkarĩe. He na ngĩkaiga he ũngĩ oigĩte atĩ ũmĩikarie ũguo wothe ĩcoke ĩrege, he yaregaga kũgũithia nake vetinarĩ nĩ vetinarĩ imaga kũnene agoka tu akaingĩria guoko akamĩruta, ũkamũrĩha 6,000. Ũkarigwo arahũgĩka atĩa. Ũikarĩtie ng'ombe ĩyo kuma ho no vetinarĩ ũkeka ũguo tu. Aheo mbeca. Anyway. Tumĩte kũraihu. Mũno. Na experience ingĩ no njega. Nĩ njega. Na gũkirĩrĩria kũu rĩ, nĩkuo gũtũmaga tarĩu rĩngĩ Rĩu tarĩu ũhũrĩtwo nĩ heho ĩyo na wakĩigua heho ya gũka gũkũ thaa 9. Nduo no menye kwanza hĩndĩ ĩyo ona wende kana ndwende, okorwo nĩ ũraikaria ng'ombe ndũngĩaria. Watho wa tene ndwarĩ ta wa rĩu atĩ no mũnegotiate. Kamĩnegenere. Okorwo nĩ ũkũregera thiĩ ũkaregerere kũrĩa gomberi. Ndũngĩcoka. Na ndũgacũnge. Tikarekio teku. Reke ndĩmũtige mwarie ciĩgiĩ Tene ũteti. nĩ kwarĩ guoya mũno. Ĩni na nduma arabu gũtirĩ thitima. Uma ũhũ Na tawa nĩ ũrĩa wa maguta ũrĩa na ũngĩgeria ũrage ngirathi ya tawa ũcio we. Na ndĩrakwĩra tawa ũcio ndwarĩ kwa andũ othe. Mũno twarĩ na kanyamũ getagwo kanyitĩra kana kagwatĩra. Aca ĩ kũu ndĩngĩarorirwo na kanyitĩra. Na ũngĩahuhirie mũno nĩ kahoraga. Andirikania mũgĩtwara na kĩoro ũtukũ. Yes. Ũmwe akahuhia gakahora. Mũgacoka inyuothe ihenya. Ona ti kwamba kũrũgama hau. Nĩ Ciana cia tene ciarĩ o kũrĩa kĩanda. Ciarĩ kũraihu ta kĩndiũ nĩkĩ. Kĩoro gĩakagwo kũraihu ũguo na mũciĩ nĩkĩ? Njũĩ. Eh? Mũkorwo rĩrĩ sister yanyu ũrĩa mũnini hĩndĩ mũrathiĩ gũkoma twara kĩoro. Kagwatĩra kahora githĩ ti we nĩwe nĩwe nĩwe. Ai. Nĩguo. Nĩ thabarĩ. Kei ndeke ageni aku nĩ megũtwĩra kana o nĩ magereire maũndũ ta mau. No nginya aya thara no nginya. Alright, kĩreke gũkĩaria ciĩgiĩ ũteti Kabisa. na ũtongoria gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV. Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Maina Kĩhumo, nĩ megũkĩarĩra maũndũ marĩa megũkorwo magĩkĩaria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ndiũĩ kana nĩ twakĩrĩkia chamo. He, nĩ ngũma mbaru. Reke rĩkĩmarekererie makorwo magĩkĩarĩria ciĩgiĩ ũteti na ũtongoria thĩinĩ wa ikereka rĩa kayũ ka rũrĩrĩ. Niĩ ciehanda thaa 2 no ndĩgĩcokererie nĩguo tũngĩkorwo tũgĩtereta na no tũkũhagĩra nyũngũ yarĩ kĩratha. No niĩ wakwa nĩ gũgĩkwendithĩria wĩroreri mwega na ũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩgĩtwĩrorera haha thĩinĩ wa Kameme TV. Kwa ihinda rĩrĩ na igerie mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo Mwaro athiĩ na mbere na gũtũtirithia. Oya, ngatho cia mwanya ũcio nĩ mwarĩ wa ng'ethe nonsi zikariũka kũrĩa mwena wa Runda ngwĩraga nĩ mwĩhoko wa Kiambu na waigua ngiuga the only hope nĩ waigua nginya he handũ akiumĩte iyo nake nĩ aikarĩtie ng'ombe hapana mchezo na tene gũtiarĩ atĩ anga kĩ kana kĩ unaenda by the way hakuna kubembelezwa. Mũciari uga nĩwe nĩ ũkuga we nake no mũnene tiga thaa ici Gen Z atĩ tũrathiĩ gũcira tũkoria ni vizuri ama ni ngoje ama ni kesho. Wah! Okay, nĩ twarire ndereti Julia haha thĩinĩ wa studio citũ na nĩgetha tũkorwo tũgĩtirithania thĩinĩ wa rũgendo rũrũ rwa kũmenya maũndũ megiĩ ũtongoria namo twakinyania namo ha nake Kĩmani wa Mwangi njamba ya kũrĩa mwena wa Molo arĩ thĩinĩ wa studio na tondũ nĩ agĩthire na agĩthomithio mathabu rĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania gĩthomo kĩu athomire kũringana na harĩa tũracokio nĩ igoti rĩ tũgũcoka nginya ha ũguo nĩ kuga atĩa tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ maya mothe megiĩ nginya matua ma magoti megiĩ Finance Act ĩrĩa tũrakĩhũthĩra kwa ihinda rĩrĩ gũkorwo nĩ unconstitutional gũkorwo mũndũ ũgwĩtwo ambunge matiganĩte na arĩa kũratuĩka nĩ athirĩtwo hakuhĩ mũno makĩria na deputy president gũkorwo magĩkora haceke na makamenya mĩrango ya DCI ĩkoragwo kũ ona matarĩ rĩngĩ mamenya. Okay. Karibuni sana. Asante sana. Tũgĩthiĩ thĩinĩ wa ndereti na atongoria aya wona tuoka nao thĩinĩ wa studio ngwĩraga ona no wĩikie mũhwa waku tondũ ngwĩraga mũtwe ũmwe ndũiyũragia mũtwe ũmwe nĩ atĩ ndwatũraga ng'ũndũ kĩmenyi ũmwe ndatũraga gũtirĩ koigi ũterwo ona ithuĩ no ũtwĩre. Okay, na ngwĩre atĩrĩrĩ tondũ ndakiuga twĩrane nĩ ngũkũhe mbeca tũkĩinĩkĩrĩria ithaa rĩrĩ na nĩ kũhĩtũkĩra njĩra hũthũ mũno makĩria nĩ star 317 hash nĩ star 317 hash ũgwĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na ciringi 1000 wĩkĩre kana ũcagũre box ĩmwe harĩ ithano na nĩgetha ũkorwo na kanya ga kwĩhotanĩra nginya 500,000. Hinya star 317 hash wĩkĩre gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000 wahota gũkorwo wĩ gaconko tũkĩinĩkĩrĩria ithaa rĩrĩ. Aya, Julia kwĩrwo atĩa? Maina thengiũ mũno. Wĩ mwaro mũno sana kabisa kabisa. Oya. Okay, thengiũ mũno kuma rĩrĩa twĩrĩganire twĩrĩganĩte Tũkiuga mũnene wa bũrũri atharie cabinet. Na mũthenya ũcio thaa 8 ngĩona gwetwo press conference. No tũtiamenyaga mũno, no kũmwĩra twamwĩraga. No nĩekire wega. Oya. Nyambe ngeithie andũ aitũ a Metumi kũrĩa gwitũ Murang'a County, nyambĩrĩre na andũ aitũ a Kangĩma gwitũ mũciĩ, kũrĩa gwitũ Kenya Njerũ, ngeithie a Wambũi na arĩa angĩ kũu arĩa tũkĩrutithagia wĩra nao, atumia na athuri. Na ndamenya kwĩna kĩbii, ndiũĩ kana nĩ ũĩ kwĩna kĩbii. Mũno. Kũrĩa gwitũ kwĩna heho, na ndĩraumĩte kũu na ndĩraigua ta ndĩrenda kwaria na maniũrũ nĩ ũndũ wa ũrĩa heho yũkĩte na twana twayo. Oya. No ngwĩciria nĩ gũgĩthira tũgĩkĩrĩkia mweri ũyũ. Ndiũĩ kana mweri ũcio wetagwo mworia nyoni. Tũrarĩ mweri wa heho, koguo Wa nĩ heho. Gathano. Gathano. Mworia nyoni naguo nĩ ũrĩkũ? Ngwĩciria rĩu nĩguo twaingĩra. Rĩu twaingĩra rĩu. Noguo, Ah. noguo. Noguo, noguo. Noguo wetagwo wa mworia nyoni. Noguo wetagwo Mweri wa mũgwanja? Wa mũgwanja. Tondũ mweri Nyĩrĩ wa mawĩtaga mworia nyoni nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Nĩ ũrĩa ũkoragwo kwĩ hehu rĩ, nyoni cikuagĩra itara-inĩ. Oh, ĩĩ, ndarikona tũrĩ anini rĩ, twakoraga tũnyoni hĩndĩ ĩyo, hĩndĩ ya July, tũmang'arĩire kũrĩa igũrũ, gakauma kũrĩa igũrũ kakamba thĩ ta, no gakorwo ke komũ. Ũguo ngwĩciria rĩera rĩrĩkorwo rĩrĩ Kĩmera kĩa tene nĩ gĩacoka. Ĩĩ, nĩ gĩacoka. Tondũ kĩmera kĩa wa mũgwanja gĩakoragwo kĩna heho mũno. Ndirikanaga tũgĩthiĩ thukuru. Mũno, gwakorwo mũndũ athiaga ahingĩte kanua. Kwahete kwahete. Nĩ Tondũ kũheha. kaina Na gakao. no tũtiathiaga na iratũ. Ah, ciumĩte kũ. Ĩĩ. Aya, thank you. Thank you. Ũcio nĩ Julia, na tũkiuma Julia tondũ tũthiĩ he Kĩmani. Ah, tũmenye mohoro kũhana atĩa na harĩa wagĩcomoka. Ah, ngumĩte o haha matũra maya ĩ, mohoro rĩu no amenya tũgĩthiaga gũkĩng'eti ũrĩa Oh, yeah. gũgĩikaire, tondũ gũkũ nĩkuo twagĩũkire gũkĩmatha na gũgĩetha wagĩrĩru, na ona mohoro gũtikĩrĩ na ũru ũcio. Andũ no marakĩrĩma na tuge bũrũri no ũgĩikaire ũrĩa wĩikaire, na tugaga tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ, no amenya tũtirĩ na ũngĩ. Rĩu tũikaraga ũrĩa gũgĩikaire. Magoti namo nĩwona mũthuri ũyũ anga nĩ egũteng'erio mũno. Nĩ agũteng'era. Arahĩtwo mwena ũyũ nĩ Gen Z orĩra na gũkũ magoti namo makamũcokeria. Ĩgakĩoha rĩ, no gakarĩra karĩkĩire. Karĩyohora. Rĩu reke tũgĩciarie tũkĩmenye ũrĩa bũrũri ũgĩikaire. Tondũ nĩguo gũkĩhana. Oh. Ĩni. Reke tũkĩicire na nĩ ndĩrenda clarification, nĩ tondũ ndũĩ rĩu niĩ nĩ nyendaga nĩgetha mwĩrore we twamũte. Ndĩrenda andũ erĩ atatũ mandũmĩre mĩeri ya Gĩkũyũ kũringana na ka experience kani karĩa kanini tu kani nĩ atĩ mweri wa kanana ũyũ tũrĩ nĩguo wa mũria nyoni. No in case you have kaũndũ kangĩ tofauti, no ũgĩtwĩre kana ũtũteithie. Mweri wa kanana nĩguo wĩtagwo mworia nyoni, tondũ nĩguo tũkoragwo tũkĩgetha. No mweri wa mũgwanja nĩo irio cioragĩra mũgũnda. Ici nĩo ikũraga, nĩo twathiaga kũhĩhia mbembe iria ciarĩ na iria iria. Twaingĩra mweri wa kanana nĩ wa mweri wa kenda twĩtaga mũgaa wa kerĩ, tondũ nĩ kwaraga mũno. Gũtirĩ mweri wĩtagwo mũria nyoni, by the way. Mĩeri ũguo ũguo na marĩtwa ma Gĩkũyũ. Nĩ marĩtwa ma Gĩkũyũ. Mĩeri na marĩtwa ma Gĩkũyũ rĩ, gũtirĩ mweri ũngĩ, gũtirĩ mweri wĩtagwo mũria nyoni harĩ mĩeri ĩyo yothe 12. Rĩu ũcio nĩ kũringana na Kĩmani wa kũrĩa mwena wa Moro. Ĩĩ, no anyway, no wega. No niĩ ndaiguaga gũkĩrwo kwĩ mũria nyoni. Na nĩkĩo tũrĩ haha, no na rĩu discussion ĩno ya mĩeri. Niĩ ndaiguaga Ĩĩ, kwĩ tondũ mũria twambagĩrĩria nyoni. mũgaa tũgakorwo na ka discussion gaka nĩ kega, ta tũtũmĩra we mwĩroreri, tondũ nĩkĩo mwĩroreri ũcio tũroiga. Na rĩu twambire kuga atĩa? Tugire mũgago ũmwe ndũrahingĩrĩria iriũko na mũtĩ ũmwe ndwatũraga ng'ũndũ, nona nginya andũ makorwo marĩngĩ nginya mĩgũnda ĩgĩatũrwo. Rĩu haha nĩ tatwa rĩu we tatwarĩrie, na nĩ kũrĩ no ũhũthĩre kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, kana ũkĩaria na Chamu, we wĩine na Chamu nĩ director gũkũ, kana Zakari, Zakari wamenye gũkũ onake. Ĩĩ, Zakari egũkũ. Tatiga Zakari nĩ mĩeri hihi ya Gĩkũyũ. Okay, nĩ tũkwĩrwo. Reke twambe tũingĩre iria tũgũithĩria na ihenya cia ũteti na tũmũrĩke maũndũ ũrĩa marathiĩ, na nĩ njũĩ maũndũ nĩ marathiĩ na ihenya mũno makĩria, na tondũ nĩ tũkũingĩra ciĩgiĩ maũndũ megiĩ Finance Act na watho wa igoti wa mũthenya wa ira. Ngwendaga twambĩrĩrie kidogo na tũhutie kidogo ũhoro wĩgiĩ ũrĩa aruna akuhĩ a deputy president marekora haceke mũno. Mũthenya wa ira nĩ tũronire mheshimiwa mũmbunge wa Embakasi North na Major Dong wa kũrĩa Busia nĩ Embakasi West, I think, magĩkora gakari-inĩ keho gatwaraga andũ harĩa DCI, na kũratuĩka kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ andũ a deputy president makoretwo magĩcukĩrwo mũno. Kana magĩthuthurio nĩ tondũ wa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ya Gen Zs. Woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere? Aiguire Mejja Donk akĩũria kaĩ kwagĩire na thirikari igĩrĩ, atĩ kwĩna mũndũ wa deputy president na nĩ kũrĩ andũ a president. What is happening? Wa mbere ngwĩciria tũkoretwo tũkiuga haha tũkauga hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria athurwo athuragwo arĩ wa bũrũri wothe. Na rĩu harĩa twambĩrĩirie twambĩrĩirie na kuga acio marĩ a Azimio na aya marĩ a Kenya Kwanza na arĩa angĩ independent, arĩa angĩ matikĩmenyekaga marĩ nakũ. Rĩu rĩ no maciaro ma maũndũ macio marathiĩ magĩciaragwo. Na ngwĩciria hĩndĩ ĩrĩa kũrario ũhoro wa deputy president, itakwenda kũmũtetera tondũ nake no agĩtwĩrĩte tũtikĩrĩ shares, no tondũ nĩwe wĩ harĩa na nĩwe mũnene thirikari-inĩ gĩkũyũ-inĩ, niĩ no nyende gũkorwo haro icio tũtakũingĩrĩra na tũgĩcirora na njĩra ĩngĩ, tondũ nĩkĩ kĩngĩtũma gũtuĩke atĩ tondũ we nĩwe wĩ hau na nĩ mũgĩkũyũ atĩ nĩ ararũithia haro ĩno ĩrĩ kuo. Niĩ ndigwĩciria ena ona ena itemi. Ũyũ nĩ Ngai ũrokire Kenya gũka gũtũgitĩra, tondũ ũngĩũria anake aya na niĩ nĩ njarĩtie nao ũkamoria ũrathiĩ taũni gwĩka atĩa, ĩhĩ ndathiĩ kũrũĩrĩra bũrũri witũ. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, andũ aya nũ ũramahe mbeca, nũ ũrameta, na tondũ na space ĩyo nĩ tũkĩingĩraga Twitter ũkaigua ũrĩa mararia. Aya nĩ ciana iria tũthomithĩtie, kwanja ndĩĩtaga mama Gen Z. You know, I'm a Gen Z at heart, no ngagĩkorwo ndĩ nyina wa Gen Z tondũ kĩna ciana cikĩrĩ hau. Koguo ici nĩ ciana citũ tũthomithĩtie na magakinya handũ makauga ciaigana nĩ ciaigana. Na no ithuĩ tũramathomithia tũkamera, na ndakwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ haha tũkĩaria ũhoro wa mabuku Shamba la Wanyama, ithuĩ no ithuĩ tũramathomithia atĩ nyamũ ciothe itiganaine no imwe nĩ ciganaine, kĩũndũ ta kĩu ũguo, kĩũteti ĩ kĩũndũ kĩroka ũguo ũguo ũguo, na magataũkwo nĩ maũndũ maya mũno. Koguo niĩ ndikwenda ũrĩa ndĩraiguire andũ makiuga andũ arĩa metanĩtio na deputy president na makĩria mũno nĩ arĩa mararia Gĩkũyũ nĩo marahinyĩrĩrio ũguo. Ndigwĩciria nĩ manyitĩrĩire itemi ona ha, tondũ andũ aya mokĩrire mũthenya ũmwe tũkĩigua 47 counties ciothe ciranunga mbara, kana ciranunga haro, kana ciranunga mũrũrũngano. No ngwĩciria mũrũrũngano ũyũ rĩ ũrarĩ mũrũrũngano very genuine. No rĩu nĩ ndĩraiguire ona thirikari nĩ ĩgũtũma mĩitũ, ũkaigua nayo mĩitũ nayo ĩrĩa ĩtatũmĩtwo ĩgetũma ĩgathiĩ kũiya. Rĩu koguo hena mũtukano wa maũndũ maingĩ mũno. No korwo nĩ tũrarekire ciana ici citũ cithiĩ na mbere na ũrĩa mareka, na ngwĩciria mati nĩ kũ retract na kũhũmũka. Wona magĩa na mayũ rĩngĩ rĩ, no makumĩra rĩngĩ. Nĩgũcoka. Ndĩrakĩigua gũkĩrwo ũhoro wa nane nane, ndiũĩ kana nĩ ũiguĩte ndeto ĩyo. Oya, oya. Tũrĩ hau rĩ, Kim, nĩ tondũ Julia arauga andũ a kĩrĩma o andũ othe arĩa marahutania na deputy president nĩ andũ a kĩrĩma, na Falamali monake nĩ rĩga kuga these people marĩ from kuma a section ka mwena wa iki mwena wa kĩrĩma. Anyway, nĩ ũkũririkana mĩario ĩrĩa ĩrĩga kuga nĩ angĩahatirie ata mĩngiri ithano ithano korwo nĩwe warĩ president. Luckily akiuga we tiwe president, na onakĩo Kĩũnjuri nĩ ĩrĩga kuga ahakia ritho ũguo nĩ kwarĩ na like andũ ta 10,000 matũmĩtwo from Kwanja kĩrĩma. Kĩũnjuri aguo gũconoka mũno. Mbonyitĩrĩre Julia. Andũ kuma ta ngiri ta ikũmi matũmĩtwo na nĩgetha yani nĩ ithuĩ tũrageragia kũgarũra thirikari in short, kũringana na mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, na nĩkĩo maũndũ maya makoretwo magĩthiĩ na mbere. Well, ũndũ wa mbere nĩ wega kuga atĩ ateti no nginya marĩhũra ũteti, na tugaga maũndũ mothe nĩ magarũrũkaga ũteti-inĩ. Ũndũ ũrĩa ũtacenjagia na ũndũ ũrĩa ũteheraga nĩ betrayal kana mũteti kũgarũrũkwo nĩ ũrĩa ũngĩ, na nĩ ũndũ ũtũrĩte kuo ũteti-inĩ. Koguo deputy president tiwe gũkorwo wa mbere kũgerera maũndũ maya aragerera. Ũngĩrora history ya siasa cia Kenya nĩ atĩ ũguo nĩguo ikoragwo ihana. Mwanjagia mwendaine, mwakinya handũ mũkamenana, na mwamenana mũndũ no nginya agĩetherwo gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩgĩtũma tũkweherie kana tũgũ sideline. Na no wega kuga atĩ ateti matũragio nĩ kĩndũ gĩtagwo selfish interest, na tugaga selfish interest nĩ virtue in politics. Ũngĩthiĩ kanitha ũkwĩrwo kĩndũ kĩmwe kĩngĩtũma nginya ndũkona Ngai nĩ kwĩyenda, na nĩkĩo wĩragwo wende andũ arĩa angĩ ũrĩa we wĩkĩte atĩa? Wĩyendete. Wĩyendete. Ũngĩenda ũtekwenda andũ arĩa angĩ, under normal circumstances macio nĩ mahĩtia. No rĩu twakinya ũteti-inĩ tugaga self interest is a virtue, atĩ mũndũ atũragia ũteti-inĩ nĩ kwamba kwĩyenda na kwĩ na kwĩgucĩria na mwena waku, nĩguo arĩa angĩ makĩaga we ũkorwo nĩ wĩnyitĩirie, tondũ nĩ kũrĩ wĩgwatĩire na nĩ kũrĩ wĩkĩte atĩa, wĩkonotete ũteti-inĩ. Now Gachagua rĩ, no ũngĩtwĩra ma kana nĩ ma nĩ onire chance kĩona njamba icio ũguo ciaumĩra, ingĩongerera cigana ũna cimbĩrĩrie rĩ, rĩngĩ rĩngĩ haha nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ ũka, njamba ĩno no yume na ĩngĩkiuma rĩngĩ no ndĩgĩke atĩa, no ndĩkĩgwĩre. Mũteti no ecirie ũguo, it's not a wonder. No na angĩkorwo nĩ eciririe ũguo, ti ũrirũ kana ti atĩ nĩ ũndũ ũtekagwo, tondũ ũteti, it's about kuona opportunity na kũmĩoya na ihenya ĩtanoywo nĩ kĩ, nĩ mũndũ ũngĩ, tondũ tugaga ũteti-inĩ is like a shark tank. No iguaga iria rĩna thamaki iria ciĩtagwo shark, kwĩragwo ũgwati ũrĩa mũnene ĩmwe yao ĩngĩona nĩ gũtihio, tondũ aura thakame kũrĩo nĩ iria ingĩ. Ona ĩrĩ ĩmwe yacio. Ona ĩrĩ ĩmwe yacio. So the biggest danger ya shark gũkorwo ĩ in a tank nĩ gũtihio tu, tondũ yatihio yume thakame wayo nĩ wathira, ĩrĩagwo nĩ nĩkĩ. Na ũguo nĩguo ciaca ikoragwo ihana, atĩ ũngĩhĩtia ũguo ũtihio, arĩa angĩ mone handũ mangĩgũtindĩkĩra ũguo, kana mone ĩno nĩyo weakness yaku, ũthiragĩra ha. Rĩu angĩkorwo Gachagua nĩ onete weakness ya Ruto, akĩona mũthuri ũyũ nĩ ageria gũthaithwo nĩ rika rĩna ndararĩigua, ingĩimbĩrĩria rĩa kũmũtindĩka ume, it's a possibility, right? Na angĩkorwo nĩ cia kũigĩrĩrwo rĩ, you see, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo court of the public opinion. Court of the public opinion rĩ, ithuĩ tũkaga tũkaheana iria tũkũheana na tũgathiĩ, gũtirĩ mũndũ ũkũragia mũthuri ndeto ici rĩ cinyuĩre muma, ndeto ici watũhe cia Maina ciĩke atĩa, cinyuĩre muma, tondũ itigakorwo nĩ cia maheni. Gũtirĩ mũndũ ũkũragia kĩu. No gwakinya nĩ igoti-inĩ, the court of law, no nginya ũtware irrefutable evidence, ũtware atĩ Maina nĩ ararehete njamba cia kũimbĩrĩria nĩguo gũthũke makĩria. Twara evidence. Ĩyo nĩyo matangĩona ona mangĩetha mĩaka 1000, tondũ ndigwĩciria ona angĩkorwo Deputy President Rigathĩ wa Gachagua nĩ mũkĩgu, nĩ erĩga gũtwĩra we ti mũgĩ mũno, no ti mũkĩgu ũguo. Ona angĩkorwo ti mũgĩ ũguo mũno rĩ, ndigwĩciria nĩ mũkĩgu to an extent atĩ nĩ arutire mbia na M-Pesa akĩnengera andũ ũndũ kwĩna trace mũngĩbuata, na atĩ akĩgaĩra andũ imwana 10,000, o mũndũ akĩmahe ngiri ngiri, ũndũ mũngiuga werĩ M-Pesa ĩno yaku no waheire andũ ngiri. That evidence cannot be found. Koguo kĩrĩa kĩrekwo mostly nĩ kũmũmakia, right? Nĩ kũigwo wĩna heho nĩguo manenjwo. Kwenderio Tũtiagĩte guoya. Tũtiagĩte kagwace gaku tũngiumbũria mũthuri, koguo tiga gũtũka ũguo ũreka atĩa. Ũngĩtũka mũno nĩ tũkumbũria gaka, no tumbũrie karĩa. I think it is gimmicks cia kũmũigana guoya, but in actual sense gũtirĩ evidence menayo wa search. Ona ũguo makiuga mena raw evidence, no ũrĩa andũ mokaga makaria nĩ tũkũ impeach mũndũ, twĩna everything tũrenda, no rĩrĩa gakinya where the rubber meets the road, tondũ rĩu yakinya hau rĩu nĩ ũrute itũmi atĩ ona mũndũ athiĩ igoti-inĩ ti wĩra wa tũhũ mũrarutire. Igoti-inĩ rĩkuona hena itũmi kĩ njiganu, rĩu ciakinya itũmi njiganu nĩcio ciagaga. Okay. Thank you. Nĩ twambe tũtigane na icio hanini, reke magĩke ũthuthuria wa naihenya, tondũ nake NIS nĩ erega kũmũrĩkwo, no DP matigakorwo nĩ ngima maragĩthimana. Julia, ndĩrenda nĩ tondũ ũmũthĩ kwĩna maũndũ maingĩ mara happen, tondũ ũmũthĩ toguo vetting ĩrakĩambĩrĩria ya ma CS. Ĩĩ. Na tũtanathiĩ ũhoro wĩgiĩ vetting rĩ, igoti ira nĩ rĩraugire kaũndũ na rĩroiga ũhoro wĩgiĩ rĩu watho ũrĩa wa kũngania mbeca tũrahũthĩra wa mwaka mũthiru. 2023. Nĩ unconstitutional, na tukarigwo atĩrĩrĩ, ĩka igoti rĩkwambia kũrũmia mũthuri ũyũ ona Gen Z matahũmũkĩte? Niĩ ndigwĩciria igoti nĩ rĩrarumia mũthuri ũcio ũrakiuga nĩ ararumio, nĩ tondũ ũngĩtua kũrora our tax system kana ũrĩa kũrathiĩ na mbere 2023 2024, nĩ ĩtuĩkĩte ya kũhinyĩrĩria andũ mũno, na koguo ũrĩa ũnganagia igoti, it's a high time agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ena kamũtaratara atĩ igoti rĩrĩa tũkũngania to nginyanagia o mwaka tũgakorwo na extra finance bill, tondũ ta rĩu ũngĩtua kũ invest, ta rĩu akorwo nĩ investors nĩ marora gũkũ Kenya, tondũ angĩkorwo wa investire 2023 Oh, yeah. Na tax ĩrĩ tuge 10% ndĩraheana ĩrĩ ngerekano, angĩkorwo 2027 ĩgakorwo ĩrĩ 50%, koguo business environment itũ kana biacara itũ, ũhũri wa biacara witũ na andũ arĩa marenda kũ invest nĩ very unpredictable. Tondũ no ĩkorwo ũmũthĩ ĩrĩ igũrũ, rũciũ ĩrĩ igũrũ makĩria, na ndĩronania ta ĩrathiĩ thĩ. Koguo rĩ, niĩ ngwĩciria it's a wake up call, na tondũ bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ na andũ ogĩ mũno egiĩ maũndũ ma mathabu, megiĩ maũndũ ma tax, megiĩ maũndũ maya mothe marathiĩ na mbere, harĩ o kĩhĩngĩca mangĩhota kũhĩngĩcũra. Koguo niĩ ndireciria nĩ marahũrwo, ngwĩciria marauga ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ for sure tũtingĩkoragwo na hingo ciothe tũgakorwo o mwaka o mwaka twĩna finance bill, o mwaka o mwaka, na no tũkorwo na tuge atĩrĩrĩ, akorwo nĩ mũtongoria wona aingĩra, within the next 5 years ĩno nĩyo tax policy itũ, ũũ nĩguo tũkuoya magoti maitũ, tũtakwenda gwĩka atĩa kuongerera, tondũ ta rĩu kuongerera magoti maya, gũthiĩ kuongerera andũ, na nĩguo andũ thaa ici mahũtĩte, nĩguo andũ thaa ici mahinyĩrĩrĩkĩte, andũ thaa ici matirahota nginya gũtwara ciana thukuru. Thaa ici nĩ kwahingwo thukuru, kũrĩ aciari maroria maroka marĩrĩaga kĩ, ĩ tondũ marĩ thukuru nĩ magĩtindaga na kũu ĩ mwarimũ nĩwe wĩnao ĩ, rĩu thaa ici nĩ makĩrehwo. Koguo ngwĩciria niĩ igoti rĩtirĩ handũ rĩhĩtĩtie ona, na gũtirĩ mũndũ maronera, na igoti no menya nĩ very independent, onakorwo rĩmwe nĩ rĩkĩragwo nĩ maikĩrio mbembe rĩ, ndigwĩciria haha he mũndũ maikĩirie mbembe, onao makĩrĩhaga magoti. Koguo rĩu hau hatikĩrĩ na ũndũ wa kuga atĩ nĩ maronera mũnene wa bũrũri. Aca. Aya, na tũrĩ oro hau Kim, tũkĩrora nginya maũndũ marĩa mamwe ma marĩa marakorirwo makĩhutio, no wega nawe mũrori ũkorwo ũgĩtwarĩria, nĩ tondũ tugaga kwaranĩria nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira. Na no wega ngũririkania atĩ nĩ ngũkorwo ndĩ na thendi ikĩinĩkĩrĩria kana ikĩrĩhanda thaa 2 cia rũcinĩ, ndagĩka ta 28 ciũkĩte, na nĩ kũhĩtũkĩra njĩra hũthũ mũno makĩria. Oya thimũ yaku, hinya *317#, *317#, wĩkĩre gatagatĩ ga ciringi 70 nginya 1000. Ũgũcagũra box ĩmwe harĩ icio kuona ithano, nĩgetha ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra nginya 500,000 kũhĩtũkĩra *317#. Ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000, box ũkuona ci ithano, athura ĩmwe na no wĩhotanĩre 1000, 3, 10, 20, 50, 100, merĩ, na mbeca iria nyingĩ ciĩho nĩ 500,000. Tũgĩthiĩ na mbere na ndereti, Kimani, ũkĩrora maũndũ marĩa maramũrĩkwo mũno makĩria, na ĩno nĩyo ĩrarĩ Finance Act ĩrĩa ĩrakĩrĩ rĩu mwĩhoko wa thirikari harĩ ũrogoti wa mbeca, na nĩ yatuĩka nĩ unconstitutional, na ĩno nayo ya 2024 2025 nĩ ĩragĩikirio, nĩ wanasema ilianguka nayo, nĩ ĩragũirwo nayo. Rĩu rĩ, ũhoro wĩgiĩ, ndĩrona ũhoro wĩgiĩ maguta nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa maramũrĩkwo from 16 to from 8 to 16. Ũhoro wĩgiĩ mbeca cia NSSF nĩ nĩ ciongereirwo, ũhoro wĩgiĩ contribution, ũhoro wĩgiĩ NHIF, then nĩ kĩĩ kĩrathiĩ na mbere, kana woni waku ta mũtaaramu wa maũndũ megiĩ economy, ũrona nĩ kĩĩ kĩrathiĩ na mbere na nĩ atĩa? Wa mbere nĩ atĩ nĩ wega gũcokeria igoti ngatho, tondũ kĩndũ kĩmwe katiba ya 2010 yatũteithirie kũgĩa nakĩo nĩ independent institutions cia chapter 15 cirĩ 12, both independent offices na commissions iria ciabomirwo, tondũ na kĩrĩa gĩatũmire chapter ĩyo yongererwo na indo icio na commissions icio ciĩkĩrwo na obici imwe ituo independent, nĩ kuoneka kuonekire icio nĩcio igũtũteithia gwĩka atĩa, gũkũria bũrũri, kũgitĩra ihoto citũ na maũndũ ta macio. Kuma hĩndĩ ĩyo katiba ĩyo yahetũka, judiciary nĩyo ĩkoretwo kĩguni kĩa andũ, tondũ ateti maga gũtwĩkĩra ũrĩa tũkwenda gwĩkĩrwo kana ũrĩa watho ugĩte twĩkĩrwo, andũ nĩ mamenyire magoti nĩ maheo hinya, na magoti thikũ ici mena hinya mwanya na thirikari, na nĩ mahotaga gwĩka atĩa, gũtũhetũkĩria mawatho megwĩka gũtũhetũkĩria maũndũ megũtũma ihoto citũ itikahotomio. Ũngĩkorwo no ũririkane 2023 finance bill, ambunge makiuga nĩ kũrĩ tũcunjĩ twekĩrirwo after public participation ĩrĩkĩte na nginya maũndũ mangĩ mahetũkĩte, twarĩ 27 sections. Rĩu nĩ kũrĩ mũndũ wathire igoti-inĩ akiuga public participation ĩrĩa yekĩtwo na andũ magĩtĩkĩrania na maũndũ marĩa marĩ bill-inĩ maya mongereirwo, andũ matiamoĩ, na gũtirĩ hĩndĩ andũ mangĩakorirwo nĩ metĩkĩre gwĩka atĩa. Na mathiĩ high court, high court ĩgĩtĩkania na woni wa andũ arĩa mathiĩte kuo. Ũndũ ũngĩ nĩ maugaga finance bill yekĩtwo kana yahetũkĩtio gũtarĩ kũraheanwo budget proposals na estimates iria cikoragwo tabled in parliament, eh. Rĩu ĩkĩrwo nĩ yekirwo mbere ya maũndũ mangĩ, koguo procedure ndĩabuatirwo. Other than procedure gũbuatwo, no ririkane housing levy nĩ yaikĩtio nja nĩ igoti, nĩ yerĩtwo ti nĩ unconstitutional, but at the same time mbunge ĩgĩthondeka watho wa housing levy no kĩũcokie, na nĩkĩo yacokire ĩgĩtĩkĩrwo. Rĩu nĩkĩo jaji araugaga nĩ ĩhetũkĩtwo nĩ mahinda, tondũ nĩ gwathondekirwo watho ũngĩ thutha. Thirikari ĩrĩ ona chance ya gũthiĩ Supreme Court, tondũ nĩ watho wĩna kĩndũ gĩtagwo public interest. Tondũ finance bill nĩ watho wĩna public interest, koguo no ũthiĩ Supreme Court. Koguo ndĩrĩra exhaust maũndũ maya mothe. No ĩngĩthiĩ Supreme Court, Supreme Court yuge finance bill ya 2023 onayo nĩ unconstitutional, tũgũcoka thutha tũkahũthĩra finance bill ĩrĩa rĩu Uhuru arĩkĩrĩirie nayo office. Now the danger ya ũguo nĩ atĩ finance bill ya 2024 nĩ ĩrateithagia thirikari kũrogota makĩria ma 346 billion. Finance bill ya 2023 nĩ yongagĩrĩra wongerereku wa igoti na bill 350 billions. Ũguo nĩ kuga thirikari nĩ ĩgũkorwo yehereirio mawatho maramĩteithagia gũ collect makĩria ma birioni 700. Ũngĩkorwo no ũririkane, mwaka ũyũ ũrathiraga, ũyũ ũrathira, ũrathirie mweri wa gatandatũ, thirikari yaheanĩte kana KRA yaugĩte nĩ gũ collect 2.7 trillion. Yathiĩ ĩgĩcikũrũkia, ĩgĩcirehe 2.5, ndagĩka ya mũico ĩra collect 2.2. Nĩ yateire makĩria ma 260 billion iria ĩtarogotire. Na ũngĩkorwo nĩ ũroraga budget, nĩ ũkuona budget nĩ kũrĩ mwena wĩkĩragwo wa revenue na nĩ kũrĩ mwena wĩkĩragwo wa expenditure. Revenue tũkoragwo na ĩrĩa twĩtaga ordinary income, ĩyo nĩ magoti mothe megũtũ collectera mbeca cigana. Rita rĩrĩ tũraugĩte magoti megũ collect 2.9 billion, no trillion, eh. Finance rĩu ĩno ĩno ĩrateanĩirwo. Ĩrateanĩirwo. Rĩu ndĩrenda gũkuonia kĩrĩa gĩtũmaga thirikari ikombe kũrĩ ũrĩa cirecirĩtie igũkomba. Tangĩkorwo nĩ tũgĩte nĩ tũgũ collect 2.9 rĩ, tũcoke nĩ kũrĩ indo twĩtaga appropriations in aid. Icio nĩ mbeca iria thirikari ĩrogotaga. Ũngĩthiĩ kũhũthĩra eCitizen, nĩ kũrĩ mbeca iria ũrĩhagio. Ũngĩthiĩ Huduma Center, nĩ kũrĩ mbeca iria ũkũrĩhio. Ũngĩthiĩ kũ apply kĩndũ gĩothe gwa thirikari, nĩ kũrĩ fees na levy iria ũrĩhaga. Icio nĩcio ciĩtagwo appropriations in aid. Thirikari ĩcirĩtie mwaka ũyũ nĩ gũ collect birioni 440. Nĩkĩo yaugaga mwena wa revenue thirikari ĩra target gũkorwo na kuma 3.4, na mwena wa expenditure ĩkauga ĩgũhũthĩra makĩria ma 3.9. Nĩkĩo rĩu thirikari yaugaga maũndũ mangĩthiĩ ũguo tũbangĩte, mwaka ũyũ tũgũkomba birioni 530, nĩyo ĩtagwo deficit. Now yehererio 356, mbeca ciamenyihiria gũ correct na 356, ũguo nĩ kuga deficit nĩ yaneneha, na deficit yaneneha noguo mũgũkomba mbeca nyingĩ nĩguo mwĩkete. Rĩu ũguo nĩguo thirĩ wa bũrũri ũthiaga ũkũrĩte. Koguo kĩrĩa tũngĩ na no wega magoti mageka ũguo nĩguo rũciũ mũndũ ũrĩa ũrathondeka finance bill akamenya tũtangĩbuata watho ũrĩa ugĩte atĩ tũtanathiĩ public participation tũka make sure gũtirĩ kĩndũ tũkuongerera. Rĩu maũndũ maya nĩ mega mũno nĩguo rũciũ finance bill ĩthiaga ĩkorektĩte maũndũ ta marĩkũ, tondũ rĩu rĩ nĩ makamba kwĩyũrania, ĩno nawe kwaya gũtwarwo igoti-inĩ gũtuĩke nawe ĩno ningĩ ndĩkũhetũka. Koguo it makes the government more careful, which is very good for the people. Ũguo Julia, better maybe ĩno marathondekete ĩngĩrakĩhĩtũkire, matingĩkora haha marĩ rĩu, tondũ rĩu ĩyo ĩngĩ yakĩrĩ hĩtũke nĩ mahinda. Rĩu rĩ, wa mbere nĩ wega mũno tondũ Kĩmani nĩ atarĩria wega mũno, but angĩkorwo budget ĩrarĩ igũrũ rĩ, ona gwaku mũciĩ hĩndĩ ĩrĩa ũngĩkorwo ũtarĩ na mbeca njiganu rĩ, mũndũ nĩ ĩgĩikũrũkaga thĩ maica. Koguo he kĩndũ gĩtagwo reappropriation. Angĩkorwo budget ĩrĩa tũrecirĩtie ĩgũkorwo ĩrĩ igũrũ, tuge 360 billion, mathabu ndiarĩ mwega mũno. No, na no. Baba arĩ wa mathabu rĩu, no ũrĩa njũĩ nĩ atĩ no mahote kũ reappropriate, tondũ onakorwo thirikari nĩ ĩratagĩtaga, nĩ ĩraugaga nĩ kuoya igoti rĩu, Wa mbere ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, marendaga kuoya igoti kuma kũrĩ ũ? Tondũ andũ matikĩrĩ na mbeca. Ĩ tondũ no ũgĩkame ng'ombe ũmĩkame ũmĩkame na ndũramĩhe irio, rĩrĩ rĩngĩ ti gũkĩgwa ĩgũkĩgwa. Koguo rĩ, Kenyans rĩ, na nĩkĩo ũrona kwĩna maũndũ maingĩ mũno mareyumĩria. Na nĩndĩrakwĩrire wega mũno, mũthenya ũngĩ haha ndĩrokire ndĩrakwĩra, he movement nyingĩ mũno ciroka. Rĩu tiga Gen Z, kwĩna indo ciretwo Akĩrĩma Finest, eh, na cirĩ all over. You know, maũndũ macio mareyumĩria nĩ tondũ andũ nĩ marenda gwĩtetera, nĩ marenda kũrehe voice yao thirikari-inĩ. Koguo rĩ, niĩ ngeciria thirikari ndĩtete bado tondũ no meke kĩndũ gĩtagwo reappropriation. Na reappropriation nĩ kũrora akorwo marenda kũhũthĩra mbeca cia gũthiĩ na nja 200,000 kwa mũhano, mathiĩ na 100. Ĩ tondũ mbeca ici ingĩ igana itikĩrĩ ho. Koguo rĩ, niĩ ngeciria thirikari itũ, korwo nĩ niĩ ndĩ hau, ona korwo nĩ niĩ ndĩraheirwo waziri wa mbeca, ũguo nĩguo ingĩ advise thirikari. Tondũ gũtinda ũkĩhinyĩrĩria andũ marute tax, marute tax, marute tax, rĩu gũgũkorwo na andũ aingĩ mũno marehitha kũruta tax tondũ rĩu ona matikĩrĩ nacio. Tondũ ta rĩu ũngĩkorwo na 100,000 rĩ, na mathĩna marĩa wĩnamo nĩ ma 300,000 rĩ, ithĩ ndũgũkiuga tax nĩ mũgacemania nao harĩa mũgacemania. Na mwagĩcemania nao rĩ, makambia gũkũhe kĩrĩa, magakũhe very punitive punishment, ũrĩhe mbeca ici na ndũkĩrĩ nacio. Koguo niĩ ngeciria thirikari itũ nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩciria mũno, na nĩ wega mũno maũndũ maya marathiĩ na mbere, nĩguo hĩndĩ ĩngĩ mũtongoria ũrĩa ũgakorwo arĩ ho mwaka ũyũ ũngĩ tũgũthurana 2027, ageciria mũno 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 mbere oke kwĩra Wanjikũ kũmũteng'eria akamwĩraga ĩka ũũ ĩka ũũ, ageciria mũno tondũ andũ nĩ mohĩgĩte. Na ngwĩciria 2027 rĩ, ona gũtirĩ mũndũ ũgakorwo akĩũria atĩ we wekire atĩa hĩndĩ ya finance bill, we nĩ wagũithirie kana ndwagũithirie. Nĩ kabirũ kaigĩrĩrwo. Akorwo mũndũ ndaiganĩire akaumĩrio. Na ta rĩu kwĩna kĩeha kĩnene mũno. Ta rĩu ithuĩ ndĩrona vetting nĩ ĩkwambĩrĩria. Angĩgĩkorwo tũrambĩrĩirie, ndikwenda kuga ũrĩa ngwendaga kuga, ngwendete kuga nũgũ no rĩu rĩ, angĩgĩkorwo andũ arĩa mararĩ kuo maracokirio ũgatwarwo B umĩte A, it's the same person, nĩwona? Angĩkorwo andũ aya for sure, mũtongoria wa bũrũri, niĩ ndiũĩ nĩkĩ, ndiũĩ nĩkĩ andũ aya aramanyitĩrĩra ũũ. Kenya ĩkĩrĩ na andũ over 50 million. Nĩkĩ kĩngĩtũma the same people are being recycled, the same people nĩo mararecyclwo, na bũrũri nĩ ugĩte aca tũtirenda Maina ũmũthĩ, tũtirenda Julia, tũtirenda Keumbo, tũtirenda Kĩmani. Nĩkĩ kĩũru nĩ maũndũ maya mothe? Na rĩu rĩ, andũ aya rĩ, no magũka macoke marehe maũndũ maya ma finance bill. Nĩ gũcoka. Tũrĩ hau Kim, tũkĩmĩreka o hau Julia ingĩrĩra na nĩho ngwenda tũingĩre ũhoro wĩgiĩ gũthũrimwo kwa maminista. Process ĩrambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ ĩkĩambĩrĩria na Kindiki. Na tũkĩrora ningĩ mawathoro maya tũraria ũhoro wamo, nĩ atĩ thaa ici tũtirĩ na attorney general. Nĩ thĩna, nĩ ũgwati ũrĩkũ wĩho wa gũkorwo ũtarĩ na andũ ta aya thĩinĩ wa wabici, na nĩ maũndũ marĩkũ maya ũngĩendekithia nginya mekĩke? Wa mbere nĩ atĩ mũteti wothe ũkĩraga gũthiĩ gwetha power kana ũtongoria, arĩkia gwetha ũtongoria ũcio, wĩra wake wa kerĩ nĩ gũtigĩrĩra ũtongoria ũcio nĩ aikara naguo, ndanatunywo. Koguo nĩ eka atĩa? Na nĩ kũrĩ andũ arĩa mateithagia mũtongoria gwetha ũtongoria, na andũ acio nĩ a bata mũno. Na mũndũ ũcio angĩkorwo ndahĩtĩtie, then hatirĩ bata kana mũtongoria ndarĩ na gĩtũmi gĩa kũingata mũndũ ũrĩkũ. Andũ aya macokirio tondũ cabinet nĩ yagĩbutirwo andũ makĩria ma nuthu rĩ, na arĩa angĩ maracokio rĩ, andũ arĩa macokirio ũngĩmarora nĩ ũkuona nĩ andũ arĩa mũnene aramenya aya ona mongĩka atĩa ndingĩte. Tondũ andũ aya Kindiki, tũroreta Kindiki for instance, mũnene angĩũririo na atongoria othe a Mount Kenya morio maugire Kindiki atuĩke deputy wao. Rigathĩ wa Gachagua nake akiuga hata mimi nitaanguka nayo. Akĩrega. No andũ othe macagũrĩte ũ? Kindiki. Macagũrĩte Kindiki atuĩke mũnene. Rĩu ũcokete wĩra mũnene, andũ arĩa menda mũndũ ũrĩa mendaga atuĩke deputy nĩ aimirwo nĩ ũndũ mũndũ ũngĩ nĩ ahũthĩra hinya wake kuoya gĩtĩ kĩu. Ũcoke rĩu ũmwĩre rĩu kĩinũke na gũtirĩ mahĩtia ekĩte nĩ ũndũ andũ nĩ maraugire matinakenio nĩ thura yaku. Wĩ mũnene nĩ ũgũkorwo ũkĩhĩtia tondũ rũciũ nĩkĩ gĩgatũma Kindiki ũkĩre athiĩ Mĩrũ agagwethere kura. Ũngĩrora Alice Wahome rĩ, nĩ arĩ na gĩtĩ gĩake kĩa mũmbunge. Mũnene amwĩra ĩhĩ tigana na gũthiĩ mbunge, nĩ ngũkũhe wĩra. Alice nĩ aruta wĩra gũtirĩ mahĩtia Alice ekĩte. Ũngĩcoka wĩ mũnene wĩre Alice andũ maraugire wĩinũke rĩ wĩinũke rĩ. Alice nĩ egũkũria no wamenya we nĩwe wandunyire gĩtĩ gĩakwa na gĩkĩheo mũndũ ũngĩ. Niĩ njĩra mahĩtia makwa mararĩ marĩkũ. The same thing na mũndũ ta Chilchil. Chilchil nĩ kũrĩ andũ angĩ ona matarĩ ega mũno wĩ mũnene ũkuaga nao tondũ onao nĩ makuire nawe. Chilchil gũtuĩkaga nĩwe ũĩ maũndũ ũrĩa mekagwo ma ACT na andũ. Mũtingĩiya gĩthurano e hau. Mũgĩthiĩ gwĩka ũguo aramũhĩtĩra na harĩa mũramũkora mwetereire tondũ maũndũ maya nĩ mwekĩte atĩa? Ohĩgĩrĩire thĩinĩ Nĩ mohĩgĩrĩire. Na nĩwe wagirĩrĩirie ũtongoria wa William Ruto ndũgathiĩ. Rĩu ũngĩcoka ũmwĩre atĩ atĩ njamba we andũ aya maraugire ũinũke. Ũkuona no wega 2027 nĩ ĩgũka. Tũgaũteithia. Tũkona nawe no ũgakua nawe. Koguo nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ ona tũkĩendaga twĩ ta Kenyans. Kĩrĩa tũngĩũria twĩ ta Gĩkũyũ rĩ na no wega twĩyũrie nĩ atĩrĩrĩ. You see, William Ruto arathondekire cabinet ĩna ateti na tũrani. Na ĩrageria kũ balance gender. Tũrani tũthiaga wĩra kũruta by the way. Tũrani nĩ ũgũkora ena ndigiri ithatũ. Ũcio ndanatwara ũteti atwara wĩra. Ũcio athiĩ gũkũria bũrũri. Tũraheirwo tũrani ũmwe gwĩtwo Margaret ena ndigiri ithatũ. Tũraheo Karanja nĩ wa ndigiri ithatũ. Tũraheo Mĩano karani kangĩ ka wakiri na kena masters na experience ya mĩaka ta 20. Tũracoka tũraheo Wahome. Kabira ici ingĩ itinaheo tũrani iraheirwo ateti. Imũndũ very strong ciathiĩ hau gũbanga siasa cia 2027. Ithuĩ tũraheo tũrani na tũtirĩ tũraigua nginya deputy president akĩũria atĩrĩrĩ, no wega thirikari nĩ ĩbatiĩ kũgĩa tũrani. Nĩkĩ kĩratũmire tũrani tuothe tũrutwo gwitũ? Nĩũĩ Maina ũngĩthiĩ ũcemanie na Dr. Karanja Andrew ũrĩa ũraheirwo nomination ya minister wa ngirigaca ndũngĩmũmenya. Ũngĩthiĩ ũcemanie na Bandi. Andũ ũrabatara kwĩrwo. Ndũrabatara kwĩrwo nĩ ũrabatara kwĩrwo ũyũ nĩwe Njoho. Nĩkĩ? You see, nĩ kũrĩ maũndũ tũkwenda twĩyũrie twĩ ta rũrĩrĩ nĩ atĩa kũrathiĩ. Tondũ gũtingĩtuĩka tũrani tũkuma gwitũ ateti na arĩa angĩ maume mĩena ĩno ĩngĩ. Now the danger ya maũndũ maya nĩ atĩ mbeca ciothe igayanagĩrwo cabinet committees nĩcio cikaraga thĩ cigathondeka budget. Tondũ budget ndĩthondekagwo nĩ Ndĩndĩ Nyoro ta ũrĩa andũ amwe mendaga gũtũhenia. Budget ithondekagĩrwo ministry level, cigathiĩ treasury, treasury nayo ĩgeciria mbeca tũkũruta kũ. Yeciria kũrĩa mbeca cikuma rĩ, ĩgatwarĩra budget proposals committee ya Ndĩndĩ Nyoro na ĩgacoka ĩgatwarĩra tax proposals committee ya Kĩmani wa gwitũ Moro. Now, the danger nĩ atĩ nĩ mwaheo tũrani, tũthire kũruta wĩra ona tũtirĩmenya mũkĩiywo maiyo, kwanyu mbeca igĩtwarwo nyinyi. Mũngĩhĩtia mũtware nyinyi cia cost Njoho ndarĩ hau kũmenya nĩ bũrũri ũrakwo kũ, e hau kũrora cost mwatũhe kĩ. Nĩ ekwanĩrĩra. No inyuĩ kwanyu tũrani nĩtuo mwakĩheo. Koguo ona ũndũ ũrĩa mũnene ti process ici, tondũ process ici no nginya, ici nĩ ritual by the way. Ambunge nĩ megũikara thĩ, president nĩ arageririe rita rĩrĩ ndanarehe andũ mena ũcuke, nĩ ararehire andũ, gũtirĩ wĩra mũingĩ wa kũmathuthuria. Nĩ andũ ongoo nĩ ta minister wa health nĩ mũndũ practicĩte, nĩ mũndũ ona warora record-inĩ nĩ ũrona nĩ mũndũ ndagĩtarĩ registered. Kuga hatirĩ maũndũ maingĩ na ndarĩ na maũndũ maingĩ atĩ magũtũma ũrio haha na haha. Tiga Njoho ũrerwo ndarĩ na qualification na nĩ wega kwĩra andũ by the way minister gũtirĩ handũ katiba yugĩte akorwo na degree. Atangĩkorwo gũtirĩ handũ koguo gũthiĩ kuga Njoho ndarĩ na degree it is neither here nor there. Ona Aisha Jumwa ndarĩ. Nĩ ũkũũria ũraruta. Ona icio rĩ, icio by the way it is not constitutional. Na maũndũ maya rĩ, ona hati bata wa tũtinde tũikarĩte atĩ kwaria mbunge megũikara mekũria ciũria icio nĩ ritual nĩ ta ũrĩa tũkĩraga kiumia tũgathiĩ kanitha tũgacoka kiumia gĩkĩ kĩngĩ. Kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ gĩa bata nĩ atĩ twaheo ũũ. Aya, na tateitĩra hau Julia, tũgĩcoka thutha hanini. Ambunge amwe nĩ maronania reservations ciao na makiuga kũrĩ na andũ erĩ atatũ ũguo magĩkĩamba kuona ta magũthingithia kidogo thĩinĩ wa vetting, na ndiũĩ kana nĩ njĩra ũkuona tarĩ o gũ-confirm gũtheria rĩtwa rĩao. EACC gwĩciria nĩ arutĩte riboti ĩkĩendekithia mũndũ gwĩtwo Paranya ambe anyitĩrĩrwo kidogo. Nĩ tondũ Paranya ena cira, ena cira ongoing wa EACC ũcio nĩ ma. Ũkuona nĩ ũrona ta makũrora maybe ũhoro wĩgiĩ delivery kana ũtungata kwĩ Wanjikũ ĩ, kana nĩ kũhũra mũhũri tu ũrĩa president arekire? Ah, niĩ ngwĩciria atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa wagĩrĩire, ũyũ ũrĩa wagĩrĩire ũrĩa ũrĩ wa ma, ũrĩa kwagĩrĩire nĩ gũthiĩ nĩ atĩ, mũndũ angĩkorwo ena cira ta ũcio wa EACC, na nĩ mũ confirm na nĩ na nĩ tũkĩũĩ, nĩũĩ kũrĩ kũrĩ kũndũ ũngĩigĩrĩrwo, wĩ mũteti ndũngĩaga kũigĩrĩrwo. No niĩ ngeciria angĩkorwo kwĩna kaũndũ ta kau mũndũ enako rĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩ step aside. No ũira wa ma, mbunge witũ ũrĩa ĩhana ihinda-inĩ rĩrĩ, merwo nĩ president andũ acio ndĩrenda ũhĩtũkĩrie makũhĩtũkia kĩroko. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Koguo na maũndũ maya marathiĩ mbunge atĩ nĩ marenda kũ gũgĩthuthuria andũ, ĩyo no drama ĩrekwo mũthenya na no nginyagia ĩkĩrĩke. Koguo rĩ, niĩ ngauga parliament itũ rĩ nĩ national theatre ya drama, na drama ĩyo no ĩgũkĩrĩka. Koguo gũtirĩ mũndũ ũtakũhĩtũkio, acio othe me hau gũtirĩ mũndũ Nĩ ũrona ta ũtakũhĩtũkio. Makũrio ciũria cia maybe manifesto yao, tondũ Ciũria cia manifesto rĩ. Ũngĩrora ũhoro wĩgiĩ andũ aingĩ arĩa maraumire Kenya Kwanza marĩ na ĩrĩa yao yetagwo atĩa, marĩ na yao, rĩu nĩ moka thĩinĩ wa bottom up, then nĩ kwagĩrĩirwo kũgĩa na ciũria cia kũũria makũhota kũ integrate atĩa maũndũ macio merĩ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ thirikari ĩmwe ĩragĩthondekwo. Niĩ ndigwĩciria ciũria icio nĩ igũka, tondũ akorwo nĩ ta minister tuge nĩ wa barabara, kana nĩ minister wa akorwo nĩ trade, kana o kĩrĩa tũkwenda kũmenya atĩrĩrĩ, wĩ minister wa trade rĩ, ũngĩtũteithia bũrũri atĩa? Koguo maũndũ ma manifesto rĩ, haha ti andũ marokĩra. In fact, kũrehe issue ya manifesto rĩ, ona nĩ kũrũria nĩ kũrũria cumbĩ na no ũgekĩra biribiri. Koguo ona kaba tũcirĩre ũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũrĩ ho, nĩguo hĩndĩ ĩrĩa Akenya magaikara morie atĩrĩrĩ, nĩ twaheire ng'ania wĩra, nĩ atĩa ekire? No mũngĩthiĩ kũmũria matũhũ harĩa rĩ, rĩu o matũhũ macio no mũhaka amũcokeria. Koguo let us not lose the point. Ndũĩ kũrĩ andũ mehĩtĩte na makoiga niĩ tũtingĩrutithania wĩra na Aca, rĩu macio na no kũrĩ andũ angĩ ta rĩu ngĩrora Paranya, kũrĩa hetwo cooperatives rĩ, nĩ ũmwe wa arĩa maugĩte inyuĩ mwakomba mbeca andũ a gwitũ mũtigacirĩhe, na rĩu nĩanengerwo ministry ĩyo. Koguo he ciugo arĩtie. Ciugo icio rĩ, ona mũnene wa bũrũri rĩ akiugĩte wona oya Bibilia maũndũ nĩ makahũtha, na nĩguo maritũhĩte. Koguo andũ ta ateti hĩndĩ ĩrĩa moe mau marĩ mbere ya andũ, nĩ tondũ andũ nao nĩ mamatindĩkaga mũno, no nginya makamahenia. Ngwĩraga gwitũ kwĩ mũndũ twekaga campaign nake, akera andũ ngamũrehera Indian Ocean haha General Cargo. Rĩu gwitũ Kangema nĩ tũrĩ kĩharo gĩtagwo General Cargo, na mũndũ akauga ũguo na andũ magetĩkia. Koguo rĩ, niĩ ũhoro ũcio warĩtio na kũu mbere rĩ, kana andũ maugĩte ũyũ nĩ mũgũrũki, kana nĩ mũici, kana nĩ kĩĩ, ũrĩa wothe mangĩkorwo meranĩte rĩ, rĩu thaa ici rĩ makĩrĩ hamwe. Koguo niĩ ngĩra ambunge aitũ, especially arĩa marĩ Mount Kenya, tondũ acio nĩ njũĩ nĩ maraigua ũrĩa ndĩrauga, aya angĩ nĩ kũ-interpreterwo makũ-interpreterwo. Andũ aya mũmorie ciũria very objective kũringana na mũndũ ministry yake na kĩrĩa angĩderivĩra bũrũri, na akorwo nĩ arĩa maumĩte Central rĩ, ũmorie gwitũ Central rĩ, wĩyende wĩ ta mũmbunge wa Central, ũrie gwitũ rĩ ũgũtwĩkĩra atĩa, tondũ hau nĩho tũkĩrĩ. Oh, yeah. Yes. Tũkwamba gũikĩrio oro hanini, tũcokererie tũtirihe ndereti twĩ rĩu gũcungwo kana kũigĩrĩrwo kĩgeri-inĩ kĩa ministers arĩa makĩendekithirio nĩ president, nĩ tondũ nĩ mũtaratara ũrĩa ũkĩambĩrĩria ũmũthĩ ndagĩka 6 ciũkĩte, tondũ nĩ mũtaratara ũgĩtanyĩtwo kwambĩrĩria ikĩgera thaa 2 cia rũcinĩ. Professor Kindiki akĩambĩrĩria kũgerekwo kabirũ nĩguo gũkorwo akĩonekana kana nĩ akinyanĩirie ikĩro kũna ciĩgiĩ mĩtungatĩre yake thĩinĩ wa ministry ĩrĩa akĩhokeirwo. Ngũka na mbeca kũhĩtũkĩra *317#, ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000, ũgũcagũra box ĩmwe tu harĩ icio ithano nĩgetha ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra nginya 500,000. Hinya *317#, ĩkĩra mbeca iria ũkwenda gatagatĩ ga 70 na 1000, na niĩ njũke na mbeca. Ndũgathiĩ kũraihu.